Wanangagi wa indo nguraro hamwe na ikune mamwe ma macũngĩrĩrio ma mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira, famĩrĩ cia arĩa marorirwo nĩ mĩoyo yao gacagaca-inĩ ĩno magitigwo na ihoru na kĩgirĩko. Brian Mwendo ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 19 nĩ ũmwe wa arĩa mũtũrĩre wake ũratinĩkĩire haha. Nyina wa Brian akĩremwo nĩ gũtaũkwo ũrĩa gĩkuũ kĩa mũriũ kĩrahanĩkire. Akĩaria na andĩki a mohoro arĩ gwake mũciĩ mwena wa EMALI, nyina wa Brian augĩte mũriũ ndarekuruhanĩtie na mĩrũrũngano ĩno, nawe araumire nja thutha wa kũigua inegene, na haha ararathwo na rithathi nĩ borithi na gũkua. Nilikuwa na simu ya mamake ananiambia nataka kuongea na simu yangu, hebu mwambie kijana aniletee simu. Nikampikia nikamwambia letee mamako simu, nataka kuongea. Akaja akampa mamake simu, kumba simu akatoka. Alitoka, kuna msichana yangu ametoka mbele, akasimama kwa mlango, na yeye akatoka nyuma, na akamfuata. Msichana akarudi, nikamwambia, nikamuuliza Brian yako wapi? Akaniambia alimwambia arudi, lakini ananiambia anafika pale. Hatukumaliza 5 minutes, tukasikia mlango inakongwa kwa fujo. Mama Brian ameshutiwa. Mtoto wangu nilikuwa nampenda sana. Baba yake alipasi na accident 2014. Na huyo mtoto alikuwa klasi ya 4. Ni mimi nilimulea kila chochote. Brian arari igire thukuru wa University wa Kenyatta, famĩrĩ yake akĩhocia mwĩhoko wao hariwe, gĩkuũ gĩake rĩu gĩkĩmatigana ciũria nyingĩ. Akaniuliza, mama utanisomesha huko Ngoto ama utanitoa huko? Nikamwambia sawa, nitamsomesha. Mimi hata kulala na njaa, nilikuwa nalala na njaa juu ya watoto wangu. It was a sharp object that penetrated through, and I cannot ascertain whether it was a gun wound or it was an object. Like I've said, that will be ascertained. That will be demonstrated by probably whoever is going to do. Yeah. Na harĩ andũ ana arĩa marorirwo nĩ mĩoyo yao mwena wa MLOLONGO, Faith Wanjiru mũirĩtu wa mĩaka 20 ararĩ ũmwe wao. Gũkĩrĩkana Wanjiru onake arakuire thutha wa kũrathwo rithathi nĩ borithi. Ndahinga wĩra ndoka nyũmba ndĩraigua ndinaiganĩra, ndĩrauma ndĩrauga ndathi kũgĩra mwana ũrĩa mũnini cukuru. Rĩu ndĩ hau kĩara nĩguo ndĩrahũrĩirwo thimũ. Ndĩreo naigua ũhoro wa Faith ũrĩa gwathi, ndĩramera aca. Anajira Faith ni atwaro thibitari, Faith ni ahutwo nĩ rithathi no ni atwaro thibitari. Ndiramuria atwaro thibitari. So nikaitwa, nikapanda juu, nikaambiwa Faith ameshutiwa. Arĩ na kĩeha kĩingĩ, nyina wa Wanjiru atarĩirie aramũkĩrire ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa mwana wake thutha wa kũhũrĩrwo thimũ, akĩongerera mwarĩ ndararĩ ũmwe wa arũrũngani, ũndũ ũrĩa ũramũtura makĩria. Rutwo ya haha ũguo kĩande ha mũgongo-inĩ kĩande-inĩ ha kĩanda. Ndararĩ mwana nĩ mwana mwathĩki na mwana mwĩnyihia na ndangĩra ũkararirie. Nĩtũkũhoya thirikari kama maandamano ta maya metherwo suluhisho. Rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya borithi IPOA nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wĩgĩmaine na maabitha a borithi gũkorwo makĩhũthĩra rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Iribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege.